Kĩa mbere, nĩgetha ũthiĩ ũkahota gũkinyĩra Ngai, onawe ũgetwara mbere ya Ngai. Na nĩho twĩragwo nĩ tũhetwo hinya na wathani. Hinya ũyũ na wathani ũiguaga wa kĩroho rĩ, ti wa arĩa atĩ metĩtwo mabishop, ma apostle na kĩ, nĩ wa mwĩtĩkia wothe. Mũndũ wothe wĩtĩkagia atĩ Kristo nĩ mwathani, ũcio nĩ aheagwo hinya na wathani. Na ũndũ ũcio nĩguo maũndũ mamwe andũ mekwenda marutwo thikũ ici, tondũ andũ maraikara ta gĩtama gĩtatũkire, magatũra mathiaga gũthiũrũrwo na kwĩrwo maũndũ mataramateithia. No nĩ ndĩroka kũhoya atĩrĩrĩ, Ngai arotweheria itama ici ciĩkĩragwo mũtũrĩre-inĩ. Na itama no ciũke maitho-inĩ ma mũndũ, ũgakorwo nama atĩ ndũrona kĩrathimo gĩaku. Mũtumia waku akorwo ũhetwo mũtumia mwega nĩ kĩrathimo, no ũgekĩrwo gĩtama ndũngĩona mũtumia ũyũ Gũtirĩ kaũndũ ona kamwe wonaga kega kega kamũtũrĩre. Nake ũthiĩga gũcaria angĩ na kũu mataragũteithia, no ũgekĩrwo gĩtama ndũrahota kuona mbere. No he ũndũ Ngai ekaga mũndũ wake, Ngai nĩ ahotaga gũkĩeheria. Ũkaigua mũndũ nĩ aina rwĩmbo, "Sasa naweza kuona mbali Kwa Roho Mtakatifu." Kwa Roho Mtakatifu. Na ti itherũ, Roho wa Ngai nĩ ateithagia mũndũ ũtaronaga mĩeke akona mĩeke. Andũ amwe wonaga makĩ achieve maũndũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ matũrĩte ta me nduma-inĩ, no rĩmwe akahingũka akona, aya, na haha ingĩgera rĩ, anga no nginya harĩa. Wei, solutions itikoragwo ikũraihu, they are within us. Itirĩ haraihu. Itirĩ haraihu. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũgũgĩkora mũndũ athiaga ihinda nĩ ikinye rĩa kũhikania, no arauga natafuta kikitu na mũndũ ũrĩa Ngai arenda hikie e hau hau in your neighborhood, mũthiaga nake kanitha, mũrutaga nake wĩra, no we ũracaria kikitu na kũu na kunja na kũu nja. Agĩthiũrũrũka. No he gĩtama gĩekĩrirwo, ndũrona kĩrĩa kĩrathimo gĩaku na kĩ hakuhĩ nawe. Wandirikania rĩrĩ, na nĩnjũĩ nĩ tũkũingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ, na nĩnjũĩ nĩ ũkũhe kiugo gĩa gũthoma, but nĩ waririkana mũndũ ũgwĩtwo Hagai nĩ aingatirwo, nĩ aingatwo nĩ mũndũ nĩ Sara wamũingatire kana nĩ Ibrahimu, agĩthiĩ werũ-inĩ na mwana wake akĩrwara. Na rĩrĩa arwarire rĩ, atĩ I mean, sorry, ti kũrwara, kwarĩ na ng'aragu mũno thĩinĩ werũ-inĩ, no Mwathani amũhingũrire maitho akĩona gĩthima Gĩthima. kĩa maĩ. Kĩa maĩ, nona rĩu. Yes. Na arĩ na thĩna mũnene mũno, mwana arirĩte kinya endaga gũte mwana ũcio. In fact amũigĩte handũ ndakone agĩkua, tondũ Ndakone rĩu agĩkua. gũtirĩ irio, maĩ irio mekũikĩrĩrwo nĩ Mwana ithirire. akĩrĩra ma. Mwana akĩrĩra, no o kahinda-inĩ o kau Ngai gũtuĩka akĩmũhingũra maitho. akĩmũhingũra maitho. Akĩona Literally, gĩthima kĩa akĩona. maĩ. Na akĩona maĩ na akĩhe mwana. Rĩmwe tũtindaga tũkĩgiĩka hakiri, no kĩrĩa tũrenda kũhoya Ngai eheria gĩtama gĩkĩ gĩokire maitho, gĩkĩ kĩgiragia That tũkuone. Blurry vision ndũrona. Kĩu kĩgiragia tuone ũhoti waku, kĩu kĩgiragia tuone ũtoria waku, kĩu kĩgiragia tuone irathimo ciaku. Na itama nĩ nyingĩ mũno cia mũtũrĩre ũyũ. Nĩ nyingĩ. Na andũ mangĩtaũkwo ta maka maũndũ no megate ĩndũ gwĩ gĩtama ũngĩgĩa nĩ ũndũ wa childhood trauma. Oh yes, mathĩna na andũ aingĩ mareke ngwĩre. Childhood trauma. Kwĩgwĩte bishop. Ĩ ndio bishop. Ndio bishop. Nĩ niĩ bishop wa kanitha ĩtagwo Blessed Hope. Oh yes. Yes. Let me tell you, andũ mena maruo. Maingĩ mũno. Andũ in fact unaona andũ makĩria gũkũ mararia, mũndũ agakorwo kandũ kakĩũndũ ti kwenda, nĩ maruo marĩa andũ magereire, na kũheal ti ũndũ mũhũthũ. Na angĩ nĩ maremetwo. Ũgakorwo nĩ wagĩrĩire maũndũ makagiria wone nginya rũciũ no rwagĩrĩre. Aiga mũndũ akiuga atĩ amenyerete thĩna nginya rĩrĩa gũtarĩ na thĩna, aroria nĩkĩ gũtarĩ na Nĩkĩ thĩna. Gũtarĩ na thĩna. Nĩ ũrĩa ũmenyerete. Thĩna, he kĩndũ gĩtagwo childhood trauma, na no ũgerere maũndũ ũgĩkũra na maũndũ mau matuĩke thĩna mũtũrĩre-inĩ waku kinya wĩ mũthuri wĩna ciana. He maũndũ ũngĩcemania namo, angĩ nĩ airĩtu magereire mathĩna, angĩ makĩnyitwo marĩ anyinyi. Nĩ ũndũ ũcio kĩrĩa gĩtama wa gũtũra wonaga arũme, onakĩo ngwĩciria ũkaigua mũndũ agatũra amenete arũme kinya rĩngĩ kũrĩa Ngai akũigĩire mwega nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa wagĩrĩire. Na nĩ ma nĩ Ona ruo. ndwendaga kũmaigua. Ona ndwenda, na nĩ ma nĩ Na ruo. it's justified. Yes. Ũgatũra wĩna thĩna kinya meciria-inĩ, meciria maku makahingĩka, ũgakorwo ndũngĩona ũndũ mwega wa mũndũrũme. Ũrĩa ũngĩ nake aigire biacara. Nĩwona rĩu ĩgĩthiĩ ĩkĩgwa atũrĩte igwa biacara agethithimũkwo. Ũngĩ nake akĩhikio nĩ mũndũ mũru mũno. Akĩmũgia akĩmũgia atũraga ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩhiko kĩngĩrũgama. Na nĩkĩo andũ othe mauga andũ aingĩ ũĩ kũigua andũ makiuga marriage is a flaw. It's a scam. Nĩ ũndũ wa kĩ maũndũ marĩa agereire, maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra hihi kume mũnyinyi no matuĩke gĩtama gĩa gũtũma mũndũ age kuona ona kĩrathimo gĩake gĩgĩkinyanĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Childhood trauma no ĩgũrehe, no ĩrehe veil in your life that you cannot see even opportunity. Ikunike. Ukiona mamu wanyu akĩhũrwo nĩ baba wanyu, ũkĩigua ndingĩenda kũigua ũhoro wa kĩhiko, ĩgĩtuĩka veil na ĩgĩka gũkuonia atĩ no kũgĩe ũndũ ũngĩ mwega gũkĩra ũguo nĩ ũndũ wa childhood trauma. Nĩ maũndũ maingĩ mũno me thĩ ĩno. Tũngĩanjia kwaria ũhoro wa veil nĩ ndeto ĩtangĩthira na mũthenya ũmwe, tondũ nĩ ũhoro mũnene mũno. Na rĩu ici ciothe nĩcio tũrenda ũmũthĩ kũhoya Ngai ehererie andũ ake, tondũ kwĩ andũ mahinda mao nĩ makinyu ma gũcemania na kĩrathimo kĩa Ngai no matingĩona. He ũndũ ũngĩ ũngĩtũma mũndũ agĩe na veil mũtũrĩre-inĩ, rejection. Kũregwo. Ũkamenwo, ũkaregwo nĩ andũ, ũkamenwo na ndũrĩ kĩndũ wamekire. Rĩngĩ ũramenwo nĩ tondũ wa kũrĩa waumĩte, rĩngĩ ũramenwo nĩ tondũ you know, ũkaigua nĩ wamenwo, nĩ wahika kũndũ nĩ mauga ũyũ aumĩte Nyĩrĩ, ũyũ aumĩte Kabete, ũyũ aumĩte Mũrang'a, ũkamenwo ũkamenwo hatarĩ gĩtũmi na ũkagĩa na thĩna, na rĩu ũgatuĩka veiled, ũgakorwo ndũngĩona ta he mũndũ ũngĩkwenda mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩgweta manatũma andũ magĩe na veils icio mũtũrĩre. Na nĩ harĩ na ũhoro ũcio wa kwarĩrĩria maũndũ macio, tondũ ũhoro ũcio maũndũ mamwe mangĩaga kwaria andũ megũtũra nduma-inĩ na kĩrathimo kĩa Ngai gĩkĩrekererie kũrĩ o. No ũtũre ũcaragia maĩ na me haha, ũtũre na kĩhonia kĩ hau, na kĩhonia kĩ hau. Ũgacoka ũkaritũhĩrwo tondũ maũndũ mau nĩ maritũhagia mũtũrĩre mũno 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 mũno. Na ti mũndũ ũmwe kana erĩ marakaya nĩ ũndũ wa ũguo ũmũthĩ. Na angĩ nao kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga nakĩo veil ĩũke, arĩa angĩ nĩ familiarity kana ignorance. Ũrakora mũndũ he mũhunjia watheketie mũno tondũ he mũcirika wake hau arĩ na mwana mũrwaru mũno, na mwana arwara rĩ, mũthuri ũcio na mũtumia ũcio manyitire ciana cia mwana wake makĩamba makĩmũrehe gũkũ Nairobi, marĩ a gĩcagi kũndũ, makĩmũrehe gũkũ Nairobi, ona matierire pastor wao, agĩũka akĩhoerwo ndahonire, makĩoya ndege magĩthiĩ Nigeria kwa mũndũ wĩho mũtungatĩri wĩho wakuire, tekũgweta marĩtwa, magĩthiĩ makĩhoerwo matiateithĩkire, magĩcoka na mwana wao ahana o ũrĩa ahanaga, mendaga mahoya tondũ mageretie thibitarĩ ikarema. Moka rĩ, mwathani Ngai nĩ aragia arĩa metoĩ mamenye ũmũthĩ. Ngai akĩarĩria mũhunjia wao akĩmera mere mamũrehe kũrehere mwana ũcio. Rĩrĩa matwarire mwana ũcio kwĩ pastor wao ũcio wa gĩcagi ũcio matigĩte hau, na makahũthĩra indo ciao nyingĩ mũno, mwana ũcio akĩhona. Rĩu matigĩte mũhunjia wa hau, magoka gũkũ magathiĩ magathiũrũrũka nĩ ũndũ kĩ mahingĩtwo maitho nĩ ngoma, matirona kĩheo kĩrĩa kĩa. Na nĩkĩo ndauga atĩ ona no ũkorwo wĩna mũtumia kana mwana waku mwega kana mũthuri waku mwega, no tondũ nĩ mwamenyeranire, kũmenyerana kũu gũgĩtuĩka gĩtama kĩragiria wone wega, kĩragiria wone kĩrathimo, kĩragiria wone ũteithio. Ũteithio waku tokorwo ndũrĩ kũu guothe ũthiĩte gũcaria, ũteithio waku tokorwo ũrĩ o gwaku nyũmba, ũteithio waku tokorwo ũrĩ o kũu kanitha-inĩ ũthomaga, ũteithio waku togũkorwo ona kwĩ andũ mathiĩte kũndũ kũnene mũno no nĩ gĩtama, magathiĩ ona rĩngĩ kũndũ kũraya gwetha mbeca no nĩ gĩtama kĩmagirĩtie mone. He mũndũ wahera story itakĩũĩ ũhoro wayo wega, Ũrĩa ahonokire ahonoka baba wao ndendaga mahonoke na baba wao arĩ mũtongu mũno. Okay, no ndendaga mahonoke. Ndendaga mahonoke. Hihi gĩtũmi kĩarĩ kĩrĩkũ? Arĩ nakĩo o mũndũ e gĩtũmi gĩake kĩa maũndũ. Kĩa maũndũ, no ndagũkĩmera. Rĩu nĩakĩmerire mwanake ũcio ahonoka kwanja akĩanjia kũrũgarũga na ndarama na andũ. Ĩĩ, ahonokire rĩu kĩrĩa kĩrĩa kĩo. Mũthuri ũcio akĩrakara mũno. No rĩu akĩgaya indo rĩ, akĩgaya aya angĩ kũndũ gũkũ kwega gũkũ bara-inĩ, kũndũ kwega. Ũyũ rĩ agĩikio na kũrĩa kĩanda kũndũ kwarĩ na mahiga nĩ na ino neci akahũre kware. Akahũre kware. Aikio kũu rĩ, andũ matimenyaga ona mũthee nĩ gĩtambaya arĩ nakĩo ndamenyaga nĩkĩ kĩ hau. Bara ikĩanjia gwakwo bũrũri-inĩ ũcio wao. Bara ĩmwe ĩkĩrenga o hau. Akĩamba agĩtwo rĩu nĩ kũrĩhwo. Kamũiria rĩkĩtie kũrĩhwo arĩa makaga magĩthiĩ gũthima magĩkora mahiga mau mahiga marĩa kĩrĩa marenda gwaka kĩrĩa kĩngiuma kagoto. Ihiga rĩu rĩao no riume kagoto na nĩko marabatara gwaka bara. Ithe marehe macini. Makĩiga macini hau makĩanjia kwenja kagoto. No aramarĩhia. Mwanake no kũrĩhia ararĩhia tondũ after bara kĩhaha kagoto na nĩ gũteo ateagwo. Kĩarĩ gĩtama ithe ndonete harĩa mũikagia rĩ tiho ekaga atĩa tiho ĩgũaga. Mwanake agĩkĩhota na akĩrĩhwo na arĩa makĩrĩkia gwaka bara magĩtua kũinũka mamũtigĩire macini ciothe na mũgĩtigĩra kinya kagoto karĩa gatigarĩte na akĩgĩa kambuni yake. Mwana waikagio na kũu nja. Koguo rĩ ona Ngai no ahũthĩre veil ĩyo nĩgetha ona mũndũ ateithĩke. Ahũthagĩra njĩra ciake. Koguo tondũ nĩ Ngai na ndahana mũndũ. Bara rĩu no matiamenyaga kĩrĩa maikarĩire. Maikarĩire thahabu hau. Sitting on a gold mine. No he gĩtambaya kana kĩbel kĩgiragia andũ mone. Wow. Twakĩamba mũthingi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo itama cia mũtũrĩre iria ingĩtũguĩka kana ingĩtũthiĩka tũkagiria kuona maũndũ marĩa makĩrĩ mbere itũ. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na harĩa thĩinĩ wa *283# na gwĩkĩra gatagatĩ ga 70 to 1000 Kenyan shillings. Box is between box number 1 to box number 6 nĩ ũngĩthura na ũgacagũra kana wacagũra ũgakorwo wĩ mũhotani wa nginya ciringi 500. Very simple, very easy. *283# 70 to 1000 Kenyan shillings, choosing between box number 1 to box number 6 na ũgakorwo ũrĩ mũhotani wa nginya ciringi 500. Twĩna ahotani angĩ erĩ tũkũranĩria nao nĩgetha tũmenye mũndũ hotani. No ririkana we harĩa hothe ũrĩ kana wĩ all our 47 counties bata nĩ wakinyũkia makinya mau na ũcagũre gathandũkũ kau na wĩkĩre between 70 to 1000 Kenyan shillings na gathandũkũ karĩa gothe ũgũkĩaga gagĩkorwo na mbeca ũgakorwo ũkĩrĩ mũhotani wa nginya ciringi 500. Nĩ tũthiĩte na mbere o wega. Ũũ mũtũrĩre ndũrĩ formula na o ta ũrĩa apostle tũtarĩria maruo ma mũtũrĩre no magirie ũkorwo ũkĩona maũndũ marĩa me mbere yaku, maruo marĩa wagereire wĩ mwana, childhood traumas or some traumas in your life, kana nĩ kĩhiko wonanire nakĩo kĩũru kana nĩ maũndũ wonanire namo moru na oho familiarity twamenyerana mũno makĩria ũkona ũyũ nĩ atĩ ũngĩndeithia naguo ũkariũnga ũgagĩthiũrũrũka ũgagĩciria ũteithio wĩ kũndũ kũraihu mũno but it's within you. Na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na apostle ndikana twĩna kiugo tũngĩthoma. Yes, yes. Nĩ ngwenda tũthome kiugo gĩkĩ kĩ Isaiah. Tũgũthoma Isaiah 60 25. Yes. Sorry, kanyamũ gaka. Tũtwathimũ natuo verse 7. Verse 7. Ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ no version ĩrĩa ndĩnayo na nĩnjũĩ nĩ kwĩna ingĩ irakiuga maũndũ mangĩ. No kuo mwathani agathengeria ndũrĩrĩ ciothe nguo ya kĩeha ĩrĩa ĩhumbĩrĩte ĩrĩa ihumbĩrĩte nayo. Yes. Yes, And you destroy on this mountain the service of the covenant cast over all people, and the veil that is spread over all nations. Yes, yes. Gĩtama gĩkĩ kĩanyitire gĩkĩhitha andũ rĩ, he hĩndĩ Ngai agakinya akĩeherie nĩgetha andũ mahote kuona na andũ mahote gũtaũkwo. Tondũ reke ngwĩre nonsense, he kĩndũ gĩtagwo na nĩ mũthũngũ discerning spirit, roho wa gũtaũkwo na gũkũrana. Yes, yes. Na ũngĩaga roho wa gũtaũkwo na gũkũrana Ũgũtũra wĩ veiled, ũgũtũra ũtonaga maũndũ marĩa Ngai arenda ũkinyanĩre. Ũrĩonaga maũndũ mega ũkona tarĩ moru, ũrĩonaga gĩkeno ũkona tarĩ kĩeha, tondũ he gĩtama kĩrekagĩrĩrio andũ. No na kwĩ andũ maregire kũhonoka, na maandĩko maugaga atĩrĩ atĩ Ngai ya thĩ ĩno rĩ nĩ yamahumbĩrire na gĩtama, matingĩona ũhoro mwega wa Ngai, makonaga tarĩ o ũndũ mũru. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai angĩeheria mũndũ gĩtama, ona gũkĩrĩ mũndũ ũtũraga kĩhiko-inĩ ahũragwo mũthenya na ũtukũ, no gĩtama ekĩrirwo, onaga angiuma gũkũ athiĩ nĩ akua, akona angiuma gũkũ athiĩ no atũre na thĩna. Nĩ gĩtama kĩu kĩngĩeherio, tamaka no one mĩeke ĩrĩa ĩ mbere yake, tamaka no one irathimo iria Ngai amũigĩire mbere yake. He maũndũ mamwe mũndũ ekwenda gũtua matua. He kũndũ ndandĩkĩtwo wĩra rĩmwe tene, na mũndũ ũcio atũraga atwĩraga atĩrĩrĩ, hii kampuni ndio mama na baba. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ. Those are very toxic people. Na twarĩ andũ anyinyi mũno tondũ twandĩkĩtwo twarĩkia college o ũguo. Okay. Rĩu na ũndũ ũcio ũkanyita meciria. Ĩĩ reke ngwĩre, let me, o mũndũ ũrĩa akwĩraga o mũthenya o mũthenya. Yes. Ũndũ ũcio nĩ ũcikaga meciria-inĩ. Yes, yes. Mũndũ ũcio ũkanyita meciria. Nĩ ũkanyita mũndũ, nego tũnyita ithuothe meciria. Na tukonaga ni kweli hii ndio baba na mama. Na tukona tũngĩkauma gũkũ gũtirĩ rũciũ. Na ndĩrakwĩra rĩrĩa kambuni ĩyo tondũ nĩ yahorire nĩ ĩkĩhingwo na ĩkĩgwa. Niĩ nĩ njũĩ mũtumia warwarire na ndericire. Agĩkua tondũ arigagwo ekwanjĩrĩria. Twakĩrwo nĩo baba na mama. Yahanaga kanu. Rĩu tweragwo kanu eragwo kanu ndio baba na mama. Tweragwo tigiza tigiza. Nĩwona rĩu koguo rĩ he ũndũ ona ũngĩnyita we mũndũ ona wĩkire andũ aku itama makahota kwaga kuona kũnene. Na nĩkĩo ona mũrerere-inĩ nĩ tũkwenda tũrore mũrerere-inĩ wa ciana citũ. Nĩkĩ gĩkĩ ũrama feed o mũthenya? Nĩkĩ gĩkĩ ũramarĩria mokĩra rĩ ũramera atĩa? Ũramonia atĩa? Reke njuge rĩmwe ona mathĩna marĩa twanatũra namo thĩinĩ nĩ itama ciũkĩte ikanyita meciria maitũ. Ta njĩra nĩkĩ gĩatũma mũkona rũgĩo rũmwe itũra rĩothe? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩagũrire rũgĩo. Rũgĩo no mũciĩ ũmwe twagĩraga tũgeterera marĩkie kũruga. Kaĩ ũcio wagũrĩte nĩkĩ arĩ nakĩo arĩa angĩ matarĩ? Nĩ itama cia mũtũrĩre tũkonio. You know, ithuĩ twa Wandirikania mũini wa Jamaica wainire emancipate yourself from mental slavery. Aha. Na nĩyo tũrarĩrĩria haha wa meciria, na no mwaka tũkũrwo, no mwaka tũkũrwo. Ti ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Atĩrĩrĩ ithuĩ ndakinya ĩnji ĩho kũrĩa twaikaraga kwarĩ gĩtigi gĩa thitima. No tũtiagucagia. Gũtiarĩ thitima. Ĩ tondũ twĩragwo twĩrĩtwo thitima nĩ 200 ma kĩndũ mĩaka ĩyo. Ona mũtingĩciria mũnyitane. Ĩ no rĩrĩa ndohĩgire ngĩthiĩ kũrora rĩ, ndakorire nĩ 15,000 ndendagwo. Are you serious? Ĩ tondũ gĩtigi gĩkĩrĩ hau. Na nĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku. Na rĩrĩa ndataũkirwo ngiuga haiya, ĩtuge no ũtũre ũhingĩtwo maitho nĩ ngoma. Na ngoma nĩ hingaga andũ maitho. By the way, ti ũguo tũrauga tũracarĩria itama atĩ cia childhood drama. Right. Ona ngoma no ĩkũhinge maitho. Na by the way, the Bible is clear that the devil can do that. Akũhinge maitho ũtũre ũtonaga. No na waigua andũ magĩthiĩ ona maũndũ marĩa waigua andũ magĩthiĩ ma witchcraft na kĩ mathiaga nĩgetha ũhingwo maitho ndũkone mĩeke. Ukaigua mũndũ nĩ athiĩ na mbica yaku kana na kĩndũ gĩaku nĩgetha ũmũkore akĩũrũra. Yes. Nĩwona rĩu nĩgetha ũhingwo maitho. Na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩ Apostle, wandirikania wĩragwo always be prayerful. Ũhoya tondũ ndũramenya nũ ũracera kũ. Yes. Na tarĩu kwanja rĩu ũmenye twĩ era ya social media. Yes. Mbica tũraikia rĩu ta tene ũngĩkona mbica ya Apostle nĩ ũcere gwake ũhũre mbica kana wĩtie albamu ũikie gĩtĩ-inĩ. Ai nĩwandirikania. Nĩwandirikania ũhoro wa album. Tondũ rĩu tũtiakĩhũragwo mbica ũguo. No thaa ici mũndũ angĩenda gũkũnũha. Yes. It's very easy. Yes. And very fast. Nĩguo. Rĩu koguo rĩ nĩ kũrĩ ũhoro ũcio na reke ngwĩre andũ nĩ maronũhwo. Na nĩ wega tũikare tũiguĩte na kũhoyaga maingĩ. Na nĩ maandĩko na nĩ tũgeragia kũrana way from some such truth, but it's time we face them. Or all of a sudden you had a business, or ũrotuonia ũroka social media gũtuonia how you are making it, eh? How you are so successful, ũrĩa ũrathondeka mamirioni ma mbia, no tũgĩcoka gũkũigua nĩ gũtahwo ũratahwo. Nĩkĩ harathire between haha ũrokire ũranĩrĩra na harĩa mbere? Ithe ndĩrona hena kĩũndũ gĩkĩkĩte. Shaitani nĩ ahingaga andũ maitho. Na no nyende kũrĩa tũrore kũ kiugo kĩa Ngai. Right, tũgathiĩ na mbere tũkĩroraga as ũrenda kiugo, tũkĩroraga thĩinĩ wa kiugo tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtame kana kũhingwo maitho. Nĩwona 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Akorinitho wa kerĩ 4:4 nĩwe ndĩretha Akorinitho, Corinthians, nĩguo tũkĩthome kiugo kĩa Ngai harĩa thĩinĩ wa Akorinitho wa cigana? 2. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Okay, nĩwe ndĩretha 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Yes, mwĩrori wa Kameme TV tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũhingwo maitho kana ona kũhingwo maitho nĩ ona maitho, na tia gabete ya magĩcũrĩtwo maitho nĩ mbakari. Inyuĩ mũrĩ acũne. Akabete. Wa kerĩ cigana? Tũgũthoma 4. 4 4 4. 2 Corinthians ĩrauga atĩrĩrĩ, meciria ma mũndũ arĩa matetĩkĩtie, meciria ma wait, meciria ma andũ arĩa matetĩkĩtie nĩ maigĩtwo nduma-inĩ nĩ Ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, nĩ magirĩrĩirie kuona ũtheri ũkĩmatherera. Ũtheri ũcio umaga kũrĩ ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, o we ũrĩa ũhanaine na Ngai kũna. No waigua rĩu gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, whose mind is the god of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. Ngai ya ĩretwo Ngai ya gũkũ thĩ nĩ mahingĩte maitho na andũ aya matirona ũtheri wa Ngai. Ũtheri wĩho no ndũrona tondũ he gĩtama gĩũkĩte gĩkakũhinga maitho. Niĩ ũmũthĩ ndĩrenda kũhoya even ta bũrũri wa Kenya, Ngai atũherie itama atũhingũre maitho, tondũ kwanja rĩrĩa tũrathiĩ ithurano niĩ ndimenyaga kana nĩ ũtumumu ũtũkoraga. Tũgakora twathurana tũgĩikara ningĩ tũkanjia kwĩrira na kwĩmena na kuona ta gũtanathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai arotũhingũra maitho na nĩgetha tũhote kuona na kuona wega tũgĩtua matua, tondũ reke ngwĩre nonsense, ũngĩtua matua wĩna gĩtambaya kĩu kana gĩtama kĩu ndũngĩona kĩrathimo kĩa Ngai. Ũkũgĩa na nduma na nduma ĩno ĩgirie wone ũtheri wa Ngai. Koguo kwanja mũndũ agĩtua matua nĩ kwenda ahoe Ngai eheria veil, tondũ rĩmwe he matua ma bata mũno mũtũrĩre-inĩ mũndũ atuaga. Yes. Na ũngĩmatua when you are not sober, ũngĩmatua ũtekuona wega mbere, nĩ ũgacoka kwĩrira ihinda inene mũno. Tondũ he tua ũngĩtua rĩu rika affect generations, njiarwa na njiarwa na njiarwa na njiarwa. In fact nĩ matua mothe, if you're planning gũkana gĩkorwo na njiarwa rĩ, yes, matua mothe marĩa ũratua manjagia hau. Nĩguaga tũkĩũria guka marĩ kũ rĩrĩa aya angĩ mwĩkaga atĩ mĩgũnda wagũra nyũmba ta ici gũkũ rĩ. No nĩyo ũngĩ akiuga guka warĩ dance floor akĩrĩa rwĩmbo. No rĩu nawe no mũhaka wĩmenyerere, tondũ nawe wĩna andũ ũratiga rĩu nao rĩ kwaria no kwariaragia gwa Kameme. Na twamuona Kameme na mũndũ ũcio Ngai atũiguĩre tha mũno nonsense. Mwathani ndakanareke ciana citũ rĩ ikoria ciũria ta icio, na Ngai atũhingũre maitho tũkĩone mĩeke. Ndiacokire kũmenya ona bũrũri ũyũ kwĩ mĩeke kwĩnayo kinya ya biacara na rĩrĩ na tuonanie na andũ arĩa mena tondũ reke ngwĩre sometimes kĩrĩa ũrabatara kĩ one person away. Yes. No umenye tũnua tũhinge tũtiheagwo irio. Wakira gũtirĩ mũndũ ũkamenya. Gũtirĩ mũndũ ũkamenya. Ningĩ ũkĩanĩrĩra thĩna waku ĩ. But ũhota kwĩyaria na uge nĩ ũretha mĩeke. Na no mũhaka ũmenye nĩ a menayo. Menayo. Nĩ wega kũria Ngai. Nĩ wega kũria Ngai tondũ reke ngwĩre rĩu ningĩ tũgĩcaria mĩaka ĩyo tũkahumbwo maitho nĩ ngoma, tũgekora tũgĩingĩrĩra nyamũ ĩtagwo ndeci, tũgaika coka gũkaya ũrakaya na nĩ ũgũthirwo twara ndũrĩ kĩndũ nĩ ũharire. Nĩgetha Ngai atũteithie tũtikagwe mathĩna-inĩ ta macio na tũhote kuona mbere. Na nĩgetha tũtuĩke ũteithio kũrĩ mĩciĩ itũ, kwĩ bũrũri witũ, gwĩ kanitha na community at large. We need to take that veil away. Tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda tũikare. Na ririkana mũndũ agunĩka rĩ, andũ othe makoragwo ũtũguo waiga wona ũtheri wonagĩra nginya andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo wĩ mũndũ mwega, of course. Of course mũndũ mwega. Gũtuĩka kũrĩ andũ akĩendi mangĩona mathiaga maumĩrĩte No nĩ kũrĩ angĩ nao matangĩonera arĩa angĩ. Of course. They just think about themselves. Na nĩ waingĩ. Unfortunately, nĩ waingĩ. Andũ arĩa ega ti waingĩ. Niĩ nĩguo nyonete. Andũ arĩa makwendagĩra wega nonsense thaa ici ti waingĩ. These ti arata ciothe wĩ nao, acio othe wĩrutagĩra ũgatĩra maũndũ maku nĩ ũndũ wao. Acio wĩhang'ahang'ĩtie. No nĩ njugaga atĩrĩrĩ, wega rĩ ũrĩhagwo na wega. Ndahota gũkana wĩka wega apostle, tiwe ũkandĩha. Nĩguo. The universe has a way, kana Ngai nĩ arĩ tondũ nĩ aroraga motive. Atĩrĩrĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, he searches the heart. Yes, nĩ aroraga motive. Ngai athuthuragia ngoro citũ. Ũguo na weke mũndũ wega acoke agwĩke kĩhimbirania. It's okay. Muthenya no ũrĩkia na muthenya no ũrĩkia. Oh, yes. Na nigetha Ngai arĩhĩrĩrie andũ ake. Oh, yes. Tondũ nĩ wa kĩrathimo. Nĩguo gĩtombe tũikĩrie twari ũhoro wa kweheria gĩtami kĩa mũtũrĩre tũgĩthiĩ na mbere kũrĩ na mũndũ gwĩtwo Apostle Wainaina. No tũgĩcokereria ririkana tũrĩ ona mweke wa kwaranĩria na mũhotani witũ wa gatatũ na wa kana, tondũ harĩa thĩinĩ wa star 283 hash no wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 no ũcagũre gathandũkũ between box number 1 to box number 6 ũkorwo ũrĩ mũhotani wa nginya ciringi 500,000. Star 283 hash nĩ gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings. Twambe tũikĩrie kidogo tũkunde tũmaĩ tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ, ndũkae gũthiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano gaka tarĩki 4 Kameme FM tũnyitanĩre na Ushindi nĩ tũrakũrehera mwago mũnene we mũikari wa Roysambu. Nĩ ũkeyumĩria wĩyonere hinya wa Ushindi Multipurpose Bar Soap ũrĩa ũthondeketwo werũ na ũkagacerithio nĩguo ũhote kũruta gĩko gĩothe nguo-inĩ. Nĩ tũgakuonia njĩra hũthũ ũrĩa ũngĩgĩa na ũtheru gwaku ũgĩtũmĩra thabuni wa Ushindi. Nĩ ũkanyitanĩra na Baby Top mũthoni wa Kĩrumba na niĩ Chef Gathemba the Tea Master kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũkeyumĩria ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra iheo cia Ushindi Multipurpose Bar Soap ĩrĩa yongereirwo enzymes ĩgatuĩka hũrani harĩ kũruta stain. Ushindi, proud to journey with legends. Kenya nĩ bũrũri mũrathime na ũtonga wa marĩa matũrigicĩirie. No ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte, no thaa ici gũtirĩ mbura. Rĩu ona tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ ka Ngai ũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ o mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Nacio mbĩa rĩ cioka gũkũ mũcere irĩ gũkena mũnyamũ nĩ mbicũri. Ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ngatho cia mwanya mũno makĩria tũgĩkorwo tũgĩthũmũra o kidogo tũgagĩcokeria nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti na ngwĩraga mũtũrĩre is very spiritual and you have to be very intentional by the way, tondũ rĩmwe no ũkorwo we nĩwe kĩhĩnga kĩa maũndũ marĩa ũragerera, wahota gũkorwo we wĩ kĩgirĩrĩria kũrĩ gũkorwo ũgĩkinyĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ ririkana hinya na ũhoti ũkoragwo wĩ moko-inĩ maku na Ngai nĩatũhe, has given us the power na authority, tondũ nĩatũhete meciria mega na korwo tũmbĩte na mũhiano wake na ũrĩa atariĩ twĩ andũ mangĩhota ĩ atũhete hinya gũkorwo tũgĩ take charge ya mĩtũrĩre itũ na gũkorwo tũgĩteithia na gũkorwo tũgĩkĩguna. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ no mbere ndaya mũhotani akĩrĩ ho harĩa thĩinĩ wa star 283 hash nĩ gwĩkĩra between 70 to 1,000 Kenyan shillings gũcagũra between box number 1 to box number 6. Mũhotani eho na nĩ wega tũgĩterete nake o kidogo mũndũ no nĩgetha tũkĩmenye nake rĩ agĩkĩte atĩ cigana. Nĩ Grace Kawĩra agĩtũnengerie cekeri tũkĩmũnengerie cekeri ciake tũkĩranagĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra, good morning. Good morning too. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ndĩraria na Kawĩra kuma kũ? Kuma wĩteithie. Ngũ nĩ Nonsizi kuma gwa Kameme. Wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mwega biũ. Na nĩ warahũka wega? Ĩĩ. Wĩteithie no mũrehang'ia? Kũu we wĩkaga atĩa? Niĩ nyendagia nguo. Aha, cia mũtumba kana njerũ? Aca, cia mũtumba. Cia mũtumba. Aha, ũgacoka ũgĩkinya harĩa thĩinĩ wa star 283 hash. Ĩĩ nĩ ndĩkinyĩtie. Ehe, ũgwĩkĩrĩte cigana? Ngwĩkĩrĩte 400. Ehe. Ĩĩ ndacagũra box ya gatatũ. Ehe. Ĩni. Yakũhe cigana? Yahe ngiri 66. 66,000 is good amount of money. Yeah, it's good. Kwanja third of mũico wa mweri ũguo rĩ, we wĩ mbere. Nĩ njega biũ. Nĩ ngatho mũno Kawĩra na ũgĩtũgeithanirie kũu wĩteithie. Nĩ ngũgeithania. Na ũkĩgĩe na ihinda rĩega. Aya, na taguo, thank you mũno. Thank you very much. Right, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace tũgĩthiĩ na mbere haha thĩinĩ wa Kameme TV o ta ndagĩkwĩra tũraterete ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo itama cia mũtũrĩre, tondũ reke ngwĩre ingĩ no ikorwo i nyingĩ, ĩĩ to kĩmwe ingĩenda twarĩrĩrie na ndi ũrĩa ũgũgĩta na Gĩkũyũ gĩtagwo the veil of deception. Gĩtama gĩa kũheneka. Gĩa kũheneka, ĩĩ. He andũ mahenagio makarũmĩrĩra mũndũ kana ndini kana ona mũteti o ũguo blindly matekuona. No rĩu acio nao ithuĩ to tũkĩmeri nĩ hao tondũ warĩ ndũgĩkiuga nĩ hao na nĩwaigua rĩu mũndũ kũrĩa uma ũkĩanjia gũtũtongoria ndũgĩke ũthuthuria. Maandĩko marauga Matthew 24, tathoma Mathayo 24 ũigue. Ĩrauga atĩa? Tathoma ũigue ũhoro. Andũ maguo nĩ gwĩka ũthuthuria tondũ warĩ naguo gĩtama kĩrĩa mohetwo rĩ gĩtiramonia atĩ nĩ ũru, marona nĩ ũguo. Mathayo kĩ? Hai 24 24 marona nĩguo kũrĩ, marona nĩguo kũrĩ tondũ nĩkĩo kĩu tũragĩta gĩtama rĩu. Kũu kwaga gũtaũkwo ũkona mũndũ ũyũ nĩ athiĩ gũtwĩra twĩhinge tũkue, ndarona. In life learn to ask questions. Continue. Ndĩrokwanja ndĩramoragio ciũria matiendetwo. Nĩguo, but it is good to ask questions. Yes. Mathayo tathoma Mathayo 24 ngwĩre. Mathayo 24 atĩ nĩ amu Mesia a maheni na anabii a maheni nĩ makoneka, ona nĩ akinyu. Nĩ akinyu, ehe. Nĩ makoneka nao maringe ciama makĩenda kũhĩtithia ona arĩa atheru a Ngai korwo no kũhoteke. Mekuo. Na rĩu rĩ nĩyo ĩyo ndĩreta veil of deception. Na nĩ yũkĩte ĩkahe andũ makaheneka mũno, na andũ nĩ marahenio, reke ngwĩre, na andũ makarũmĩrĩra kĩmũndũ gĩoka kĩũndũ gĩoka magateng'erania nakĩo, no mũndũ agĩcoka kũrora nĩ aingĩrire handũ arageria kuma akaremwo. Mũndũ agĩcoka gĩtama gĩũka kwehera rĩ arageria kuma irima rĩu akaremwo. Ndarona nginya mũndũ ũtigĩtwo nĩ mũtumia tondũ aingĩrire kũndũ ndini no gwĩtia ĩtagia endetie nginya indo cia nyũmba. Yes. He wanĩire nginya mũhunjia nyũmba yake nyene mũno akiũte no mĩciĩ ĩno twĩriragĩria aikarage kuo nĩguo ningĩ gũtemara rĩu. Yaũ. Kĩrĩma we wa Kabete. Rĩu umera kũu wĩhunjithĩtie ũke ũikare nyũmba niĩ ndakĩte. Atĩrĩrĩ, maandĩko marakiuga tũgaikara nyũmba tũtakĩte. Waikara cia mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, rĩu ũraigua it's a veil. Mũndũ ndarona mahĩtia, we nĩ ũrona mahĩtia. Na ithuĩ twĩna nja, no mwagerie kũmwĩra. Ndangĩona. Nĩ tũgũtuĩka kama msichana akiwa kwa Hayaĩ, ũrona Ũrona ĩni. kũmũtara. Ũrona mũndũ aroya na atĩ nĩ wendo moyana na mũndũ. Nu arora. Kamwĩra ũcio gũkũrĩa ũthire. Ndangĩigua. Ũkerwo nĩ Tondũ ũiru. He gĩtama. Ĩĩ, ũcio anjiguagĩra ũiru. No arona he gĩtama kĩu gĩtingĩreka one. Kĩrĩa Ngai arenda akinyĩre kana kĩrĩa Ngai arenda atigane nakĩo. Ĩtagwo the veil of deception. Na nĩ twamĩruma mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na nĩ twamĩkũma na twamĩkania. Kwanja andũ a Ngai Na mama- twahoera andũ a Ngai arĩa magĩkorwo manyitĩtwo nĩ veil ta ĩyo. Ngai amohore tabarĩra-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ one macoke gwake. Angĩ manyitirwo magĩtiga mũciĩ agĩthiĩ kũndũ akĩigwo kũndũ nĩ agĩtiga family na ciana igĩcaba. Twahoya Ngai amehererie gĩtama gĩkĩ mũndũ acoke kwĩ mũtumia wake na athiĩ kũrera ciana cia mũndũ ũngĩ. Njĩra. Atiga ciake. Ciana ng'ima. Nĩ gĩtama kĩa ngoma kĩrotuĩka mũndũ acoke arere andũ ake. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ Thĩinĩ wa ũkũrũ. rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ũkũrũ. Nĩ mahĩtia ũngĩka wĩ mũnini. Wĩ mũnyinyi. Tũkiuge nĩ wĩthĩ Ũkĩmenya atĩ ũrakũria. nĩ ũka rectify mĩaka ĩngĩ. Wakũrakũra. Nĩ ũrĩ ũkinyia mĩaka mĩrongo ĩyo. Ĩna. Wambatĩte ũthiĩte Ũrĩa ũrorete. mũtũrĩre wanjagia. Nĩ ũcoke rĩu hau atĩ nĩho ũratiga atĩ ciana ciaku kamwe ke form 1 karĩa angĩ 3 karĩa ũgathiĩ Ũgathiĩ ũkoya ũkanjia mũndũ kũrera. wĩna ciana cia mĩaka 20 kana ũgathiĩ ũkanjia Kũrera kũrera twana ngenge. tũkenge. You know, nĩ gĩtama. Of course he marĩkorwo na valid reasons. That is okay. He valid No he reasons. ingĩ nacio. Extreme. For sure. He mangĩ nĩ He ma mangĩ mũndũ namo, ũcio ĩ. he andũ Marĩa matiganaga agerera for rĩ, sure. arĩa agerera rĩ, akinya hau Ona rĩ, nĩ mũmwĩtĩkĩrĩtie. Ona nĩ mwĩtĩkĩrĩtie. He Ona ũngĩ nake. angĩmũthikĩrĩria. No ĩngĩ nĩ deception ya ngoma. Na kĩu kĩa deception kĩo tũrahũrana nakĩo. Tondũ ũkona ũkore aya ũyũ nĩ hakiri yaga ĩ, nĩ kũrogwo arogwo, nĩ kĩ What is gwathiĩ. it? Nona ĩtagwo deception. Na nĩ nyingĩ mũno ona bũrũri ũyũ witũ kinya political deception ciĩkuo, religious deception. Nĩ andũ mahũragwo kanitha hĩndĩ ciothe. People have been deceived even ona andũ nĩmahenetio na gĩciaca ũkona mũndũ nĩahenio na athiĩ na athiĩ na athiĩ na ũkona you know nĩ kũrĩ andũ Mahenetio. mahenetio. He kĩndũ kĩngĩ na nguraro cia mũtũrĩre nĩ ũteti. Yes. Mũndũ ũraingĩra ũteti ahoyage wisdom nene mũno makĩria. Ĩyo no ĩkũike kĩro. Kĩhibirania. Ũthire. Ona no ũhũthĩre indo ciaku ciothe ũcoke ũthire. Ĩkwenda bũrũri ũyũ witũ. Yes. Yes. No kaĩ ona to Kenya nĩ njikarĩtie maitho ngona O nginya na kũu. Siasa no siasa. No rĩu ta rĩu Kenya rĩ, nĩwe wahũthĩra ciaku rĩ. Ĩ, na ndũrĩ nacio. Na ndũrĩ na ingĩ. Nĩwe ta rĩu mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. Ona economy yao nĩ njega kwĩhuhĩrĩria nĩ ũgũcoka hihi ũhote kwĩhuhĩrĩria na ihenya. Ũkũ wakwa nĩ wora. No Ngai nĩ ateithie mũno tondũ ona nĩ hinya nĩ ũru mũno kuona andũ magĩthĩnĩka. Nao arĩa angĩ marabatara na ndege ndagĩka ĩmwe In fact, yes, na thĩna ũratũgia bũrũri ũyũ witũ na of course nĩ twaragia tũtirĩ ateti no nĩtwaragia tondũ nĩ maũndũ matuhutagia. Makĩria Gap kanitha-inĩ kana nĩguo njatũkano ĩrĩa gatagatĩ ka the the poor yes, it is too big and it's expanding. Thĩna nĩ atĩ no ĩrathiĩ ĩkĩaramaga. ĩkĩongerereka. Ngai arohingũra. Na rĩu arĩa mehaha gatagatĩ-inĩ rĩ arĩa maretwo the middle. Manjĩtie gũcoka na gũkũ. Ona tiga gũcoka twĩ hatĩka-inĩ because we na mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũtirĩ na ũtiganu. One disease away. You go back. Ũkendia indo ciaku ciothe tondũ twaku ũrageragia kwĩhuhĩrĩria ngari ũragũrĩte kamũgũnda handũ na tondũ anga chief na SHA matiraruta wĩra insurance ũkathiĩ ĩgathira. Gũthoo nĩ kĩũndũ tu. It takes one crisis. Even COVID akĩrĩ yacokirie andũ na he mĩeke yokire yes ndirarega but o he andũ macokire na thutha because of that. Ũhoro ũcio nĩ wa ma. Koguo rĩ nĩ kũrĩ veil ya deception no nayo nĩ twahoya Ngai eherie. He ĩngĩ ya kerĩ ĩtagwo unforgiveness, kwaga kuohanĩra. Kĩu nĩ gĩtama kĩngĩgiria wone. Na niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kuohera rĩ nĩ kwega, you know, but no wohere and keep a distance. Yeah. Tondũ mũndũ ũgũkũhĩtĩria rĩu no agakũgũtha rĩngĩ. Mũndũ ũgũkũgũtha twara thaa ici agweteire harĩa agũthe rĩngĩ. No nĩ hendagwo wohere mũndũ and keep a distance. Keep distance. Njĩraga ũkĩra ĩrĩa ya ngari bara. Ndĩroragĩra kũu njĩraga atĩrĩrĩ, I will forgive you but I will deny you access to me. Nĩ ndakuoheire no kũnginyĩra atĩ tũikarage thĩ nawe twaragie niĩ ndũkũnyona tondũ ũngĩona ũranjĩkire kĩũndũ kĩrĩa ũranjĩkire woka rĩngĩ hakuhĩ no ũrĩnjĩka kĩũndũ rĩngĩ. Koguo rĩ nĩ ngũkuohera tondũ ndikũhota gũkua hatred na ndikũhota gũkua ũru mĩaka yakwa yothe no niĩ we nĩ ũkũnjaria ũnjage. Na apostle tũrĩ hau hakuohanĩra ona kwĩyohera. On a personal. Oh yes. Oh yes, tondũ wahota kuohera andũ arĩa angĩ no we ona nĩiguaga andũ makiuga niĩ ndikeyohera nĩ ũrĩa ndekire. Wakwĩyohera nĩkĩ? Maica maku rĩ mena bata mũno. Forgive yourself. Nĩ wekire mistake. Karĩ wa mbere gwĩka mistake. Forgive yourself. Forgive yourself. Na reke ngwĩre waria ũhoro very deep nonsense. Tondũ ũhoro ndwaragio. Nĩ hinya mũno ũigue mũndũ akĩaria ũhoro wa self forgiveness. No ũhoro ũcio wĩna bata mũno. Tondũ rĩngĩ he ũndũ wekire no kona ta wateire. Andũ matũra makũririkanagia rĩu njĩke atĩa? Ta wateire mweke waku. Oh yes. Kana ta wateire mĩaka yaku. Yes. Please forgive yourself. Na wanjie mũtũrĩre. Werũ. Tie gũtura wĩ condemned atĩ tondũ wĩ cukuru no wagĩire na form 3 ũgĩtwarwo ũkĩruta tũraugaga nĩ mehia tũtirauga ti mehia no wĩ mũrekere nĩ mwathani. Tondũ kĩrĩa gĩatũmire Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Nĩ tũtige gũkua mabaggage manene tondũ na maũndũ marĩa mekuo nonsense rĩ nĩ maritũ gũtũkĩra thaa ici. Tũtingĩhota. Ĩtĩkĩra kuohera arĩa makũhĩtĩirie, ĩtĩkĩra kwĩyohera o ũguo nonsense arauga haha na niĩ ndetĩkania nawe. Nĩ kũrĩkia twarĩkia apostle no nyende ũgĩtũhoere na bado na mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe kana gũkĩoya gũkuona mabuku maku tũngĩona kuona kũ. Yes. Thank you mũno nonsense na ndakena mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa tabarĩra njega ũguo twaria maũndũ we me hinya na me very deep. Njĩtagwo Apostle Wainaina, ngoragwo kanitha wĩtagwo Blessed Hope harĩa Wangigĩ na ndakwa welcome Sunday twĩna gĩthomo kĩnene mũno ũkawĩigua ũrĩa Ngai aroiga. Na ningĩ nĩ ngoragwo haha Westlands he handũ hetagwo Butcher House third floor. Korwo no wende kũnyona, no wende ihoya, no wende ũtaro, no wende ũndũ tũngĩ ũndũ ta ũcio wa ũtungata no ũngore hau Westlands, nĩ ngoragwo ho third floor Butcher House. Na ningĩ nĩ ndĩ namba ya thimũ ũngĩnyita nayo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 67 1056. No ũnyite na namba ĩyo na ũnjarĩrie na tũhoyanane na tũteithanie mũtũrĩre-inĩ. Ningĩ Facebook nĩ ũkũngora, no ũngore Peter Wainaina Facebook, TikTok no ũngore Apostle Peter Wainaina, koguo othe social media nĩ ũkũnyona, ona YouTube no ũkora ngĩaria kũu o maũndũ makoniĩ Ngai na ũhoro wa Ngai na mũtũrĩre ũyũ. Mwathani akũrathime, reke tũhoe. Mwathani nĩ watũruta ũhoro mũritũ mũno wa itama iria cikoragwo maitho-inĩ maitũ tũkaga kuona kĩrathimo gĩaku. Ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtwehererie itama ciothe cia mĩtũrĩre na ũtũteithie Ngai na nĩgetha tũhote kuona irathimo ciaku, tũhote kuona kĩrĩa ũtũigĩire, tũteithie kũhota Ngai ithe witũ kũrekanĩra arĩa matũhĩtĩirie na gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Kameme TV. Mwathani ndahoya ũtũrie media maki, Mwathani ũmĩrũgamie na ũmĩhande tondũ wĩ Ngai. Twahoya nĩ bũrũri witũ ũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Right, nĩ ngatho mũno Apostle na agĩcoka kũrĩa mwena wa Ngigĩ tũgeithanĩrie. Nĩguo. Mwena wa Kameme TV tũgagĩkorwo tũgĩkinya hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkinya thĩinĩ wa ikereka arĩũkĩte rĩa nyũngũ ya rĩkeratha na ngehoka atĩ harĩ o kaũndũ wahota gũkorwo ũkĩoya, he kaũndũ twakũririkania, he kaũndũ kerũ wĩbundithia nĩgetha tũhote gũikara mĩtũrĩre mĩgacĩru, quality lives, to gũtũra tũratũra. By the time tũraima thĩ ĩno tondũ tũtiratũra gũkũ tũgakorwo tũtũrĩte mĩtũrĩre tũngĩtĩra na mĩtũrĩre ona ĩna moritũ ĩna gĩkeno. Tũkorwo tũgĩkinyia hau no ikereka rĩũkĩte nĩ rĩa nyũngũ ya rĩkeratha no before that twambe tũikĩrie tũcokererie na chef kahinda gatarĩ kũraihu na ngĩcokereria mũhotani witũ akorwo eho wa kana harĩ thĩinĩ wa star 283 hash 72,000 Kenyan shillings. Kũu nĩkuo kũigithia kũrĩa ũrabatara gũkorwo ũkĩigithia tondũ nĩ kũigithia ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ na gathandũkũ rĩrĩa ũkuoya gatagatĩ ka namba 1 nginya 6, any box that you choose ũgakorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginya ciringi 500,000. Twĩruma na ahotani atatũ twĩna ũngĩ ũmwe ũtigarĩte, could it be you? You never know. Twambe tũikĩrie tũcoke ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya.